Riria wahuruka ugu utanamba kuhura thimu irio hura cia mucenere haka nyondo ciaku maguta wega ucimondore motora. Riu tiro na mwagiragia mundu anyite nyondo riu muraciara ogwo inyito ona wathie ona ogwo ugithi na barabara wacemani na hondo ngihutithia nyondo uhutithia ona mundu ni akuhutia nyondo kugutha nyondo utiro ndo irauga ni mathina matheri meigite ku timing bombs tono maria na mundu wothe urongithia mwana tha ici ongithia mwana nyondo ciere na wongithie wega icuhe o wega oranwo na mathina ma muturire ari othe murerireria nyondo noga munie ni ndiracenjithia murugamo wakwa ndirenda nyondo yothe iringikite nyondo itangiukiria nginya gutu ndikwenda mathina ma mwiri as long as igikore itakire ngou ti nyonge no ungiona muiretu ndari na mwana na nyondo ni ndungu uguo muiretu ucio ni arutite ihu ungikana na nyondo ndungu uguo ihana tarenda guturika muiretu ucio na ndari mwana ni arutite ihu na tire mwe tondu uri iria ni ritungite ria mwana akiuraga mwana uria wari mwana iria riu ni aumire no agitiga iria harera bete gwithondekera nene kinyite hau riu mundu ucio nigetha orano na mathina ta maya afatie kuongwa nyondo murume oge agituaga thi maria magandu na tondu wogu ni ndirahingurire kamboni geithika muthuri de mwega Ibra ya kuongaga atumia nyondo na nyondo mwe ni 7,000 so ugikorwo wi hau na wina nyondo na urenda kuonga nyondo muthenya ni 7,000 nyondo igiri ni 14 utuko na muthenya ni 28 no nawe andu aria trainete kuonga atumia nyondo akiuma kuu gwaku rucio kiroko ni ukona haria mbeca cia kwirathira tondu ndio tukumugima na ni kuonga nyondo gutheri tugutiri horo ndukarehe maundu mangi kuu no nyondo theri akoro he no ndungi urauga ukamba kuga tene no ti mutikagia na kia ciakwa tondu ni wira turi no uke office-ini citu are you for it? Yeah. They go to free services. Wake up, they don't have